wewe Bontao na noguo ndĩrairwo na nĩ aciari megwĩtwo mũciari mũciari pole Wanjikũ nĩwe mũciari wakwa nĩwe mami wanyu na agĩgĩkũrera o wega na akĩndera o wega akĩndwara cukuru Joy Town na ũkĩingĩra thukuru mwaka ũrĩkũ korwo no ũtwĩre ndaingĩrire Joy Town mwaka wa 2005 aya na wathoma waingĩrire thukuru ya kawaida kana o ĩrĩa Joy Town o ĩyo Joy Town kwambia class 1 ngĩkinya 6 ngĩcokio thutha mĩaka ĩtatũ thutha nĩkĩ gĩtũmi atĩ tondũ ndirahota kũruta wĩra na ng'oko makiuga ũcoke thutha mĩaka ĩtatũ no nĩ wagĩthire na mbere na gũgĩthoma nĩndathire na mbere ũkĩrĩkĩria class 8 haya nao kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ wacokirio thutha nĩ ũndũ wa gũkorwo condition yaku waciarirwo ũguo rĩ nĩ ndaciarirwo ũguo na thutha wa gũciarwo rĩ mũciari nĩ agwĩtĩkĩririe oro ũguo rĩ mũciari nĩ etĩkĩrire ngĩrwo no nĩ kwĩrwo twĩragwo na agĩgĩtĩkĩra gũgĩthomithia wamũkorire single mother kana nĩ kũmũkora ndamũkorire what happened to our dad ndĩragwo ndũrĩ werwo ndete na ndioragia ona nĩ wega gũkorwo gũkĩenda kũmenya tondũ rĩrĩ rĩngĩ kaũndũ kau gakĩhota gũgĩkwaza haya hingo rĩa wambirie kwĩmenya na ũkĩhota kũmenya wĩ different na ciana iria ingĩ ũndũ ũcio wawoire atĩ niĩ na ndarĩ na thĩna mũno wa kwĩĩtĩkĩra kwanja kwĩĩtĩkĩra tondũ ndonaga andũ angĩ nĩ marathaka na niĩ ndirathaka ndirahota kuuma ũrĩrĩ ndatũraga ũrĩrĩ ndaumire ũrĩrĩ 2009 igo warĩ ta mĩaka igana ũguo ndũgĩtaga kuma 1994 kuma 1994 nĩ mĩaka mĩingĩ we ĩyo nĩ mĩaka 15 around 15 asa ndaumire kĩrĩa nyũmba ya kĩrĩa 206 hau ũguo koguo nĩ kĩndũ 12 years haya kuma wemenyarĩ na weĩtĩkĩra tondũ nĩ weĩtĩkĩrire rĩ ciana iria ingĩ cia gũkuoyaga atĩa nĩ cia kũiyũkĩtie rĩngĩ thukuru mũgĩthaka mũgĩthoma ona society-inĩ kũrĩa Joy Town nĩ andũ ta ithuĩ kũu nĩ ũkwĩĩtĩkĩra narua no rĩu na gũkũ ũngĩ gĩcagi-inĩ rĩ ciana rĩu nĩkuo kwarĩ na thĩna tondũ wathiaga ũkona nĩ maragũthekerera the problem yarĩ gũgũthekerera tondũ marona ta mũtahanaine no ũgakorwo wĩ thĩna mũno na nĩ wega mũciari we wĩ hau ũgakorwo ũgĩkĩarĩria ciana ciaku cigakorwo ikĩmenya mathĩna ta maya ti mũndũ endaga nĩ gwĩkora rĩngĩ mũndũ ekoraga agaciarwo ũguo arĩ na rĩrĩa mwana athekerera mwana mwenzake no akorwo atekũmenya no ndeto ĩyo mũndũ nĩ akũraga nayo agakũra nginya ona agakaya wa gũtuĩka mũndũ mũgima agakoragwo we nĩwe ũrambũri kana ũranyũrũria ciana iria ingĩ atĩ tondũ cina mawathe kana ũrĩa ihana nĩ wega rĩrĩa tũrĩ anini rĩ tũgakorwo na mũndũ ũngĩ tũtara agatuonia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndahana ũũ nĩ gũkorwo nĩ endire nĩ gũciarwo aciarirwo ũguo kana rĩngĩ nĩ Ngai wendire mũndũ ũcio akorwo ahana ũguo haya nĩ warĩkia thukuru ndarĩkia no nĩgetha tũcoke thutha class 8 tũcoke thutha kidogo rĩ
andå itåra rä rä tiga ciana tondå ciana no cikorwo ciragä gå thekerera nä å ndå wa å nini wao aciari arä angä a itåra makuoyaga atä rä u hau ndingiuga nä njå ä tondå ndiamenyaga hä ndä ä yo ndämenyaga na hena må ndå å ngä korwo akä enda kå menya atä rä rä thä na å yå tå rarä rä ria nä å rä kå wä tagwo cerebral palsy cerebral palsy unyitaga mwana agĩciarwo uka affect part ĩrĩkũ ya mwĩrĩ brain uka affect brain okay nĩ koguo thĩna ũrĩa mũndũ wĩgwĩtwo DJ Skyla akĩrĩ naguo nĩ cerebral palsy akorwo ndahota ko pronounce rĩtwa rĩu nĩ cerebral palsy na nĩguo akĩrĩ naguo na nĩ wakĩigua aciarirwo naguo koguo ti ũndũ agĩcokire gũkĩnyita baadaye nĩ ũndũ ekorire naguo rĩu thutha wa kũrĩkia class 8 rĩ wathire mwena ũrĩkũ nĩ ndarĩkia class 8 kwanja ndagire gũthoma DJ ndĩkĩrĩa ndĩrĩ cukuru ũrĩa kũrĩa cukuru wathomagĩra cukuru ũrĩkũ computer wambĩrĩirie na computer cukuru ũrĩkũ gũtirĩ ngĩbundithagia nĩ gwĩbundithia webundithagia nĩkĩ gĩatũmire wende gwĩbundithia computer niĩ nenda kũgũrũ gũkũ ĩ nĩkuo ndatũmagĩra ndĩ kĩrathi gũthoma na computer rĩu no nginya ũngĩahũthĩrire computer gũthoma tondũ nĩwona ng'oko matirakĩhota kũnyita karamu nĩma ĩni rĩu ĩkĩbidi ũmenye computer rĩu warĩkia class 8 rĩ wathire kana githĩ ndwagĩthiĩ society-inĩ society ĩyo yenyewe rĩ yakwĩrire atĩa rĩu na gũkũ nja tondũ rĩu hingo warĩ thukuru thutha wa gũka na nja rĩ nĩ wathire na mbere na secondary nĩ ndarang'irwo nĩ kwenderea na secondary tondũ nĩ ndang'enete gĩthomo nĩ ũndũ wa ũrĩa ndacoki thutha thutha wa gũcokio thutha ũkĩmena gĩthomo ngĩmena gĩthomo ngĩambia gũkana njũru ĩni rĩu koguo na inyuĩ mwĩ hau ũguo rĩngĩ mũtũmaga mũndũ anine kĩoneki gĩake agacoka thutha mũtũmaga mũndũ amene kĩoneki gĩake mũno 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 tondũ nĩ ũkũigua mũndũ gwĩtwo Skyla nĩ endete gũthoma no thutha wa gũkinya class 6 agĩcokio thutha mĩaka 3 nĩ tondũ ndarahota kũruta wĩra na moko make ũndũ ũcio ũgĩtũma amene gĩthomo na ngoro yake yothe koguo narĩkia class 8 ndendire gũthiĩ na mbere na gũthoma na warĩkia class 8 tondũ rĩu nĩ wakĩraga gũthoma rĩ warorire nakũ ndaikarire mũciĩ mwaka mũgima kuma 2015 nginya 2016 ĩgĩthira mwaka mũgima no ũmenye harĩa hena mĩaka ĩngĩ 3 wacoketio ĩni na nĩwona ndakĩrĩ mũnene ndaingĩrire cukuru na mĩaka 12 ĩni koguo nĩma tondũ wakĩnjĩra nĩ waikarĩte nyũmba 12 years rĩu warĩkia waikara mwaka ũmwe rĩ challenge yahanaga atĩa wĩikarĩte mũciĩ ciana iria ingĩ nĩ irathoma we ndũrathoma rĩu niĩ na ndekaga atĩrĩrĩ gwĩbundithia kĩndũ webundithagia kĩ o ndĩ mũciĩ nĩ ndebundithagia na laptop ya mũrata wakwa ngamũhoya akahe ngebundithia gũkũ DJ koguo arĩ mwega ndaregaga nĩ neighbor witũ
na ũgĩkĩmenya ku DJ na ngĩmenya nĩ ĩrĩa twahũthagĩra tondũ na niĩ virtual virtual iki mwana hakwa ndũ ĩyo angĩkorwo kĩmwana na ndũĩ virtual DJ ku DJ na virtual ũka DJ ũkahĩtia ũrĩa sawa gũtirĩ ũndũ ũkĩũĩ rĩu pati 16 ng'ang'ũico kĩnjũri wendaga gwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ nĩndĩbundithĩtie DJ na no nyende gũthiĩ cukuru wa DJ kũgĩra certificate ĩni. Koguo mama arĩ na wendi mũingĩ biũ wa gũkũnyitĩrĩra ĩni na agĩgũtwara thukuru wa DJ. Rĩu hau nĩho harĩ thĩna wa kuona cukuru ĩni. Na thĩna warĩ kĩ? Nĩndathire cukuru nyingĩ ngakĩndĩkaga nĩũndũ wa ng'oko ĩni makona to ũtangĩhota ndangĩhota ngakona nĩ wĩra mũingĩ gũbundithia nĩ wĩra mũingĩ no nĩnjokagĩria mwarimũ wakwa ngatho etagwo DJ Sun Son of Nation nĩwe wanjoire kuma KBC TV akĩnjoya akĩnjiga kĩrĩa-inĩ cukuru-inĩ yake nĩ yarĩ hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana nĩatũire nayo akĩbundithĩria obici-inĩ yake niĩ ndanjigaga na ciana ingĩ aca abundithagĩria obici yake na woire ta ihinda rĩigana atĩa? mĩeri 3 koguo we mwĩroreri wĩ hau ũguo we ũkwenda gũkorwo ũgĩka kosi fulani kĩndũ kĩa mbere ngwĩciria nĩ interest na ĩkorwo kothi ĩyo ĩ thĩinĩ wa thakame yaku despite ya gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Skyla ũrĩa kĩhana ngwĩciria nĩ yatĩkire commitment yake mũno nĩgetha akorwo akĩenda kũmenya DJ na akorwo akĩmenya DJ in 3 months o ta mwana ũrĩa ũngĩ tondũ ona ciana iria ingĩ itioyaga 3 months tondũ ona nĩ njũĩ ndarĩ na DJ haha mũrata wakwa mũno na ahũthĩrire mĩeri 3 onake nawe wa ũkĩhũthĩra mĩeri 3 ũguo ngwĩciria maũndũ mamwe mahũthagĩrwo o bora tu ũkorwo na interest haya no gĩkĩrĩkia mĩeri 3 rĩu thĩna warĩ gũthiĩ tondũ nĩwona kwarĩ na ngoroba na no nginya ngorwo na mũndũ ũrandwara o mũthenya rĩu ng'ang'i atũmagĩra mbia nyingĩ mũno nĩgetha nginye hau na thĩinĩ wa thukuru rĩ rĩngĩ tiga rĩu challenge ĩyo ya gũkorwo nĩ kwĩna ngoroba rĩ nĩ challenge ĩrĩkũ ĩngĩ wahũtũkagĩra rĩngĩ ũgĩthoma ku DJ na thĩinĩ wa thukuru ĩyo kũringana na ũrĩa wĩ ũrĩ? Niĩ rĩu challenge yarĩ gũkuo challenge nene mũno yarĩ gũkuo kwambatio ngoroba second floor ũkahana ta ũratuĩka mũrigo kũrĩ ciana iria ingĩ kana kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩrĩa kũrĩa ndĩthomaga na ciana ingĩ niĩ ndathomithagio ndĩ iki rĩu ndaga mũndũ wa kũnyambatia kana mwarimũ age gũka ndingĩthiĩ kĩrathi tondũ ciana iria ingĩ nĩikũrigwo nĩkĩ no nĩ wakĩrĩkirie? No nĩ ndarĩkirie na ngĩambia o kũng'ang'ana o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Warĩkia rĩ tondũ nĩ ũgũkĩrĩkia thukuru rĩ nĩ wagĩa certificate na hihi gũkũ nja rĩ mawĩra nĩ wethaga kana
hau niho kizungumkuti. Hau niho riu kizungumkuti. Na niho ngwendaga riu nigetha mwiroreri tukinye riu nginya hau before tukinyite hau ngorwo ngikuririkania no korwo kigira mbeca ciringi 300 thini wa Jijenge Sasa urathi haria M-Pesa paybill number 3018585 account number uyekira GMT amount uyekira ciringi 99 ukainuka na mbeca bari ciringi 300 no ririkane muthako ni mutukene BCLB na ni muthako wa andu aria makinyanirie miaka 18 niĩ kwendaga tũrikerie kidogo nigetha tukorwo twakunda gikombe kia mai tugicokererie na Skyla ni arikia kothi ya ku DJ 3 months na mamu wao akorwo muharine wa mbere kumunyitira nigetha agikorwo agikirikia kothi yake hihi ri wira ona ninge ritwa riri DJ Skyla riaumire ko tondu hau niho ndirenda tukorwo tugicokereria tondu egutwirite ritwa riake ni Kamau githe tiguo ritwa Skyla ri riacoka riauma ko kana riambiriria mwena uriku nitugucokereria ica ritari kuraihu twambe tuikirie hanini tuthie matukaine nitugukorwo tugicokereria guku ni Githima TV githima gitahuaga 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 urakiga wikwe sana na ageithie DJ Skyla no gekira tuimuji tuyo haguo wabui wa Maina niki Samuel Maina Mataiga urakiga Outer Road well represented. Anyway, welcome back mundu gwitwo DJ Skyla. Toko tugikinyia riri haria warikia kothi ndarekia kothi ya DJ no hagiko hakire na mundu utegũingĩrĩte mathaini macio korwo ũgĩkĩmuririkania rĩtwa rĩaku haria twambĩrĩirie rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtwa rĩa gũciarwo rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo nĩ Joseph Kamau Wanjiku aka DJ Skyla K. DJ Skyla K na kũrĩa Facebook nĩ DJ Skyla K no ni DJ Skyla Entertainment na watwira thina uria kana thina uria wiho ni cerebral wawita cerebral ni ndungitaga cerebral palsy yo neo kujiraga ina cerebral palsy na celeb na celeb aya ende ruri ni wakorwo kirikia kothi ya ku DJ na wakiga certificate ndagia ni kwenda twambiriria riu hau ndagia certificate alafu kizungumkuti ikigirira hau kizungumkuti gike ni kiriku ugothi kwetha wira riu andu matiretekia no wike uria ari angi mari ni ndathi kwetha wira njiragwo ti umuthi
matigukora matigukora megukwira ti umuthi asa ng'ombe ũcio akĩnĩ jaji eci ndathi kũmũhoya ikũmi na we ndũtari ũguo ĩni we no wĩra ũrenda wĩrutĩre wĩra wa moko maku ĩni asa wa magũrũ makwa ona nĩ magĩ nĩ wĩra rĩu wa magũrũ maku tondũ inyuĩ ũngĩrĩra ng'oko nganyuĩ niĩ ndĩagĩra kũgũrũ gwakwa rĩu naniĩ rĩ ndĩagĩra mũmero ĩni no akĩigua mwĩroreri nĩ arĩkia kĩrathi gĩa kothi ya kũ-DJ na nĩ atwĩrire thĩna ũrĩa warĩ ho thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ nĩ atĩ ndangĩathomire na ciana iria ingĩ ũhoro wa kũ-DJ yambindaga mwarimũ athiĩ amũthomithie thĩinĩ wa office yake ũtwĩrire mwarimũ ũcio aretwo DJ Son of Nation DJ Son of Nation ambindaga athiĩ amũthomithĩrie kĩrathi office-inĩ yake tondũ ndemũturanĩra na ciana iria ingĩ na akĩrĩkia no rĩu kizungumkuti ũhoro wa gwetha wĩra tondũ andũ marona aingĩra rĩngĩ gũkorwo agĩetha wĩra wathiaga gwetha wĩra irabu na kana irabu-inĩ mohiki-inĩ andũ makona ta woka kũhoya ikũmi na ĩni makona ta wĩ abega ĩni ona he hĩndĩ ndathiĩte kũgũra speaker ciakwa mũndũ akĩndehera gĩbaũ agĩkũrehera gĩbaũ kai na wathiĩ kũgũra speaker na nĩ speaker ikoragwo na bei tondũ ga speaker karĩa gethi mũno karĩa gethi biũ nĩ ga kĩndũ 20 20 karĩa kega gethi na ndathiaga kũgũra ta igĩrĩ kana ithatũ no nĩ wokaga kũrehera ciringi 20 gĩbaũ tondũ ona wĩ mũhoi no before that before tukinyĩte hau rĩ he mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũmenya rĩrĩ ũtũrire ũrĩa wetagwo Kamau njĩtagwo Kamau rĩtwa ĩyo na rĩu no wĩtagwo Kamau tondũ ona M-Pesa rĩ ndiĩtagwo ona rĩu no njĩtagwo nĩ continuous tense tondũ ona rĩu ndingĩgĩgũikĩria kanyamũ harĩa ũguo M-Pesa gũkĩruta Kamau gũruta Joseph Wanjikũ Joseph Kamau Wanjikũ haya rĩtwa rĩrĩ Skyla rĩa mũkũ no Sky is the limit Sky is the limit let's love all any let's love all hena Sky is the limit hena double L let love all na all any one no anyita iza na kemenya ũguo no na K ni Kenya K ni Kenya kana Kamau aya K Kenya na Kamau so rĩtwa Skyla mwĩroreri rĩminĩte Sky is the limit let's love all na nĩ wega by the way kwenda kila mũndũ ũrĩa hana tondũ ndũĩ ta rĩu nĩ thaa ici rĩ ndĩrahoya appointment nyone mũndũ gwĩtwo Skyla tondũ rĩu nakĩmenya rĩtwa rĩkĩrĩ igũrũ ni thaa ici rĩu nĩ ũrarĩra rĩtwa rĩu ni rĩu DJ nĩ ũrarĩra thutha wa woya rĩtwa rĩu woire wĩ kothi kana warĩkia kothi ndĩ kothi-inĩ haya thutha warĩkia kothi rĩ rĩu nĩgetha rĩu tũke tũkũmenye rĩ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ karũgendo kau kahana atĩa kana gathire atĩa nĩgetha tũke rĩu tũkũmenye rĩu tũmenye nĩ kũrĩ DJ wĩtagwo DJ Skyla K no covid hingo ya covid nĩyo yokire ĩgĩtũigana tũrĩa ithuothe othe rich and poor tondũ andũ othe marutaga wĩra me mũciĩ kila mũndũ agĩthiaga aikaraga mũciĩ agakĩruta wĩra wake mũciĩ hau nĩho nani ndokire kũmenyekana rĩrĩkũ kũingĩra live ũkĩanjia kũingĩra live TikTok Facebook na thutha ũcio ndĩna mũrata ũngĩ ũikaragĩra wheelchair
otani ahangaga gurufu ya gũthiĩ gũcoka cukuru ngĩmwĩra niĩ nĩngoragwo ndĩtĩkĩri na ndirĩ ndona wĩra na andũ matingĩtĩkĩrĩte nake kĩũka kĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkwambia nawe ngoragwo ndĩ viewer waku wa mbere ndĩrakũ-view na online na ndĩ haha hau physical na online rĩu mũkĩambanĩrĩria nake ũguo na igona ũrambĩrĩria live rĩ nĩkĩ gĩa kũmotivate nĩgetha ũthiĩ live tondũ to nginya gũkorwo tũbando kũgũra no kwambia no ũndũ wokire akĩnjĩ na rĩu tũngĩka atĩa nĩgetha ona ithuĩ tũmenyekane nĩtũrutaga wĩra ngĩmwĩra tondũ niĩ nĩndĩhagĩrwo wifi tũtĩambie na online nake akĩnjĩra nĩngũkũnyitĩrĩra ũguo guoko ndĩkoragwo ndĩ physical na online na noguo twambirie haha na nĩaraingĩra harĩa online akoneka hena karitho ke hau by the way ĩyo nĩ motivateaga mũndũ by the way akamotivate nginya arĩa marenda kwĩrorera no ahotire kũruta nginya rĩu ũguo hana ũguo ndĩraria nowe wahotire kũnencourage biũ ũkĩhota rĩu kwaria nginya ũguo rĩu ũraria ĩni niĩ ndingĩrũgamire mbere ya kamera na ndeke nyambe nenge mũndũ gwĩtwo DJ Skyla tondũ hena kaũndũ ga bata mũno akorwo agĩtwĩra tondũ hiko ya 2019 nĩ 2019 covid yarĩ 2020 nĩguo covid yarĩ 2020 hau ũguo hiko ĩyo covid yarĩ kuo hiko nĩguo mũndũ gwĩtwo DJ Skyla oire ikinya rĩa gũkorwo agĩkĩmenyekana na ngwĩre kĩndũ kĩmwe mwĩroreri situation no yũke negative nĩgetha ĩteithie mũndũ fulani tondũ korwo covid-19 ndĩagĩũkire ndigwĩciria Skyla nĩũngĩahotire gwĩciria ũndũ ta ũcio gũtirĩ by the way covid-19 nĩyokire gĩtũma andũ makorwo macokanĩrĩria hakiri ciao na tũkĩigananio tondũ ta rĩu onaniĩ nĩgetha nyanjie nginya hote rĩu kwanjia kũina rĩu wega biũ ma event nĩ hingo ya covid ngĩrigwo rĩu rĩ ndikĩrĩ thukuru hingo ndarĩ thukuru ndikĩrĩ thukuru nĩ thirire gũtirĩ ũndũ mũreka mũciĩ what can you do gũtirĩ agĩũka gativi getagwo Ndira Hehu TV ore saa icio nĩndĩheana hiko yakwa yakinya na mũgĩgĩthiĩ wega rũgendo rwa online rwa gũtwarithia atĩa andũ makũiyũkirie atĩa online rĩu na hau twambia ũguo tũkĩambia nake agĩkorwo nĩ viewer wakwa ngĩ nani ndĩrathaka akanyita mic aka MC na ningĩ thakaga ũtugaga atĩrĩrĩ we nĩwe ng'oko ng'akwa na ndĩ magũrũ make okay we ndarĩ magũrũ aka wenda ngingĩhota kũruta wĩra na kũgũrũ ũrĩa ndĩraruta na no ndingĩkĩhota kũruta kũnyita microphone mũkahana nĩ mwacenjania na wĩra ũgĩgĩthiĩ wega na ũgĩkĩmenyeka rĩu gũkiumĩra ngurubu icio ciĩtagwo diaspora cia diaspora hau nĩho tũmenyekanire na hau nĩho mũndũ gwĩtwo kũi wa UK agĩkũmenyeire at least nĩ ũheire fani ũmwe wa UK at least now najulikana UK
atire rukindo magire ndora mundu gwitoko aya kuma uri ndio twiri atiriri ni wauma riu thini wa society ya ruiru ino ya physical ira thini wa online andu online magukuona online kuiria atia no dokire kong'eng'ana na ngakija wega ni makuyukirie wega ni uri wacemania na online bullies gutiagaga niri kwiri ana gutura hana egi adikio atezi turere fengagi it's bad riu gukira mundu gwitwo Skyro uguri na ni mundu urenda kuonania no arute wira kuga riu na moko make riu no arute wira na maguru make one gia kuria toro ndarenda kuhoya then wake mwira ati we ningi it's bad tondu ni ndietikagira ni nyendaga kwira andu ma ni uru muno ni uru gukorwo guko fuera na kengudu hare ja are sinyo ngaudu ngagi are siyo ndumu na ringi ona wendo are hakiri cia kuona itire ku zito tekire content tondu ngende content creator nĩndĩraigua gũkũ ũrĩa ũratukania kwanja thutha wa kamera na jokes moki mũrandira ũgĩcirehe ona kamera at least ũkĩmenya wĩ comedian isaragwo gũkũ na mĩtheko rĩu rĩ kuma hau rĩ rĩu nĩ watuĩka public figure ndatuĩka public figure na wamenyekana ni uri wa ena tondu risa ni ekonjurĩtie ni uri wa koki approach mundu kana ni uri mundu hau tutiaragia mũno nĩtũ freestyle hau nĩtũ freestyle ni wenda gũbuta ndukahingĩre andũ ndukahingĩrĩrie andũ koguo mundu no risa oyo ukuritie kuria kiu ukirenda chance anu agithio ni mundu gwitwo riri Kim ndagithika muno auga wikuo sana na agakiuga we wi shujaa nikwenda waririe riri umuthi tukiuma na ihinda atinene ria gutinda tukiaria maundu maingi tondu ni twako tukimenya atiriri to nginya ukorwo ukidepend on others no wike uri kiria Ngai akuhete no uhuthire nginya kumenyekana no uhuthire wone gia kuria no nyende riu wire mwiroreri atiriri ni challenges ire kotha ici uragerera thini wa mihango yaku ya o muthenya yaku DJ challenges nĩ nyingĩ kwaja kuona wĩra nĩguo thĩna ũyũ mũnene wĩra ũcio rĩu nĩguo thĩna ũrĩa thaici wĩho no nĩnjokagĩria andũ kadhaa ngatho tondũ ta Bishop Ben nĩmokaga nĩ support rĩu kwĩna andũ magũsupportaga nĩndĩmacokagĩria ngatho mũno koguo wĩ supportanaga to DJ Skyra tondũ gũkĩrĩ na andũ masupportaga andũ angĩ tũtoĩ we wĩ ũmwe wa andũ arĩa masupportagwo nĩ andũ arĩa tũtoĩ rĩu na wĩ supportanaga nĩ wega ũkorwo ukimenya ati Ngai nionaga na Ngai ni egukurathima ni tondu wa kaundu kau kanini wikaga no onege kaundu kanini no haririo ni undu munene muno ona nie ndikikire supporters gutire mundu tari supporter
ndukanahenio Gutire asa gutire mundu ta support na gutire mundu ungihota iki ndungihota wike no nginya ukorwo na itugi ya kunyitirira nigetha wike uguo wikaga ha kiria ngwendaga twariririe ru thaici ni andu aya makoragwo makinyururia andu ni undu wa uria mari no nyende tumaririe tondu ni ti wega ni njugaga ti wega kaba twarie mati wega na andu aria mahiuhaga ku judge mundu utekumenya mundu ucio umite ha mundu ucio ekaga atia kana mundu ucio hana atia tondu ni jajagu muno ni andu tondu mundu ona utajui ni kuni judge Juke gwaku nguhoe wira ukovia kwiyuria ciuria eni wira kuruta atia bas hau no turi no rugo ngimera atia andu acio ni ndĩrenda ng'ono kũruta wĩra na gũtige gũtũjanji eni ni mwendaga muno kuruta wira kurutira we wira handu ha kudepend handũ ha kũheo ndutuhe wĩra he mundu ogire atiriri handu ha kuhe mundu thamaki ndumuonie muonie kũmĩtega ni muonie kũmĩtega rũciũ ndagakugia eni rĩu inyuĩ mũkoragwo mũkĩenda wĩra na mundu wi hau tarĩria mundu wi hau tondu ndiramenya hena mundu wina wĩra weekend ĩno mundu wi hau ndanoende gũkũruta support to nginya ũtũhe mbia ithuĩ twĩte wĩra nĩ ndũkũruta wĩra niĩ nĩbundithanagia DJ nĩbundithanagia maũndũ maingĩ ndĩna DJ akwa okorwo nĩũkũremwo wĩra niĩ DJ akona ng'egũka na ng'arute wĩra eni asante no akiwa mundu gwitwo DJ Skyra ena thukuru ya DJ yafundithanagia DJ koguo onae muciari wena murutwo hau uguo ungienda gukorwo akimenya ku DJ ta mundu gwitwo DJ Skyra ni wega ukorwo ugiuka no korwo tondu tuko tukimuhe namba ya mundu gwitwo DJ Skyra ukorwo ugikirehe murutwo ucio thiini wa thukuru ya DJ Skyra at least tunyitirira mundu gwitwo DJ Skyra nginya hau akinyite akorwo agitindika kioneki yake tondu mwanaki uyu ni atindikite kioneki yake ihinda iraihu na nginya haha akinyite no tumuteithie atindike makiria ma hau akinyitie kana atia mutu gwitwo Skyra now hena andu mahana tawe hena andu mahana tani mena iheo no magakorwo esteem yao ithi andu acio tamaririe tondu no nginya wambe wiyitikire ndingi hena situation uragerera to nginya ukorwo wina wathe no ukorwo wi uguo ri no hena situation uragerera igatuma kioneki giaku gikorwo gikinyiha kana gikorwo gigithira no nyende waririe mundu ucio umuonie ndagakue ngoro tondu kioneki giake kana ni undu wa situation iria ari akona ta kioneki giake gitangikinyanira riu angĩkorwo niĩ nĩndakuire ngoro gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũĩ eni ta rĩu nĩ TikTok yakwa ĩna ng'okeria andũ 160,000 yeah koguo I have a celeb here by the way eni nĩkĩo ndĩreta celebrity pass no ndo wa mbere wa njira nĩ kwĩyĩtĩkia na kwĩyĩtĩkĩra nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩa mbere nĩ ndakora nginya ndiarũgamaga atĩ mbere ya kamera ndũngĩarũgamire ndacbetogu ndaremwo nginya nĩ kwaria no mwanake ũcio akanjĩra ũyũ nĩ wĩra na no nginya tũrute gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ no nginya koguo mũndũ ndakonene atĩ takinya mũico nĩ ũndũ wa kĩrĩa aragerera kĩoneki gĩaku nĩkĩo gĩa bata no mũico
o ng'ondu ndukoragwo mũico wa Ngai. Ĩni. Hau akinya mũico hau niho kĩambagĩrĩria. Ĩni. Tondũ rĩu we nĩ wagĩkinyĩte handũ ũgakĩaga wĩra. Ũkona rĩu hatirĩ wĩra. Ngaugaga atĩ gũtirĩ wĩra, gũtirĩ ũndũ ingĩmenyeka. No rĩu nĩwona niĩ thaa ici ndĩ celeb. Na no wega kwĩhũra gĩthũri. Nĩ wega gwĩtĩĩra kĩrĩa ũrĩ. Ĩni. Ndũkanamake, ta rĩu andũ maugaga atĩ tiga gwĩtĩĩa atĩ anga tiga gwĩtĩĩa. Ta rĩu kanda ya nduthi. Kanda ya nduthi hakwa nĩ celeb. Njamba ĩtagwo kanda ya nduthi. Ĩkoragwo na followers ĩrorete 400,000. Ũcio nĩ celeb gũkũngĩra. Ũcio nĩ celeb gũkũngĩra. Rĩu ndaiguaga akĩnjĩra atĩ anga andũ marauga atiga gwĩtĩĩa. Wĩtĩye kanda ya nduthi. Wĩtĩye. Nĩ ihinda rĩaku. Nĩ ihinda rĩaku. Ona niĩ nĩ ndĩtĩaga ndĩna ingĩ TikTok. Ndĩna kaeke utaya kuga ndĩna ingĩ ndĩna 4,000 TikTok. Nĩ njega. Na wĩ celeb. Celeb kivyangu. Ĩni. Nĩ kwenda ũkorwo ũkĩheana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgwĩta wĩra. Ona no highlight mawĩra marĩa mamwe ma marĩa ũthiaga. Wambe highlight mawĩra marĩa ũthiaga ũhiki ũguo. Ona ũngĩenda kũnjĩta wĩra no ũnjĩte ũhiki, no ũnjĩte kĩngĩ. Ũthoni. Irabu. Ũhiki, ũthoni. Aca irabu ndigũthaka niĩ. Na nĩ wega gũkorwo na principle. Ĩni no wega gũkorwo na principle. No wĩte mũndũ ũgwĩtwo DJ Skyla tiga o kĩrabu. Mawĩra macio mangĩ mothe. Ũthoni. Kanitha. Mawĩra macio mangĩ mothe no gwĩte na to ũguo wike. Thiĩ no ngwĩre wĩra ũngĩ ũmwe atarakũgwetera ũngĩmwĩta. Na marketing. Wa marketing. Bas. Iyo ko tigĩte nĩkĩ. Ndaũmenya. Tondũ rĩu mũndũ wĩna 100,000 kwambata TikTok rĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũiganu. Ndorete 200,000. Nĩ mũndũ ũrorete 200,000 rĩ. Wĩ hau wĩna mũgũnda ũngĩenda kũmaketerwo, DJ Skyla haha nĩ ũgũkorwo agĩkũmaketera mũgũnda, nĩ ũgũkorwo agĩkũmaketera product ciaku ciothe. Koguo nĩ wega tũhe mũndũ ũgwĩtwo DJ Skyla wĩra o ũrĩa wĩnaguo. Tigo wa kĩrabu auga macio mangĩ mothe makũ DJ ma brand ambassador mau mothe ũkorwo agĩkĩruta wĩra. Na nĩ tũkũriganĩirwo kũng'era atĩrĩ ndĩna nginya burana nyendagia. Si brandĩtwo brand yakwa ya DJ Skyla. Nĩ wega by the way to support mũndũ ũgwĩtwo DJ Skyla. Na rĩrĩa wĩkĩrĩte hood yake, t-shirt yake, nĩ ũratũteithia kũmũ market akamenyeka. Rĩrĩa waingĩra nĩ ũrĩ mix ciaku YouTube. Ndĩna YouTube channel o DJ Skyla. Rĩrĩa wakorwo ũgĩthaka mix ciake harĩa YouTube nake akona kanyamũ, rĩrĩa wahota gũ-subscribe hau ũguo akona kanyamũ. Imagine DJ Skyla ndarenda gũtũmĩrwo kĩndũ, no tũtinakiuga ndũgagĩtũme. Ona gũtũme no gũtũme. Tũtinauga ndũgagĩtũme. Nĩgetha tuone cia maguta. Wega nĩ atĩ ndarenda ũkorwo atĩ ũkĩmũnengera thamaki. Ndienda kũiguĩrwo tha. Arenda tu ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kũmũhe wĩra. Kũheo opportunity. Arĩe thigino yake akũrathimithie nawe Ngai akũrathime. We wĩ hau wĩna igongona weekend, wĩna kanitha, ũrenda gũthakwo DJ ini igongona o rĩothe kana wĩra o wothe, mũndũ ũgwĩtwo DJ Skyla haha ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩkinyanĩria kĩoneki gĩake. Na ũngĩenda to support DJ Skyla no ũkorwo ũkĩmũ support rĩngĩ kinya thukuru-inĩ ĩyo yake,
ndiramenya no kone ngina equipment rege singefatarania 1 2 3 uguo ni wega ukorwo ukioya namba yake ukorwo ukinyitanira nake nigetha tu track kirathimo kiu tondu muteithia ikuga muteithia wa muthini muteithia wa mundu urio ngi ngai akoragwo akigwatia ngwatio kana atia haya ndikwendaga tugie na namba yaku nigetha tukorwo tukithikiria kidogo nigetha nani njokererie ngoro ngiheana mbeca haya namba yaku ni 07 13 759 210 07 kana 07 43 817 771 Niri kudinayo nino ya 13 kana niri niyo inayo ya 13 niyo dinayo ya wacha tuangalie haya 0713 759 210 0713 759 210 kifugu mugwanja emwe ithatu mugwanja ithano kenda igiri imwe kifugu mugwanja emwe ithatu mugwanja ithano kenda igiri imwe kifugu iyo ni namba ya mundu gwitwo DJ Skyla ege wanjira ni 07 43 817 771 0743 817 771 iyo ni manager wa mundu gwitwo DJ Skyla 0743 817 771 kuiwa UK Ricosta kuma Korea Qatar Rudwat kuma Qatar Smartex kuma kundu gwitwo Lebanon mundu gwitwo Ketwa Joy kuma Qatar na mashabiki maitu mothe akora mwena wa USA kuko mwena wa Kenya handu hothe thi yothe yaruma na beo ni ya mundu gwitwo DJ Skyla ori kideme sokere 0713 759 210 wiro wothe DJ Skyla dauregete tuko wira wa kirafu wira wothe wa DJ wa brand ambassador DJ Skyla dauregete no nyenda ukorwo ugitambura andu igano nai nigetha tukorwo tukirikiria interview ya umuthi kugeithania no nyenda kugeithia mami witu o hari urandoera na sister ciakwa na aratakwota Robert Anthony korwo kiugo horo nigetha tukorwo ngoragwo ndina kĩũria kĩmwe njũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo DJ Skyla nĩarutaga wĩra na kĩara kĩmwe gĩa kũgũrũ ĩwe kiu ni kiuria twakorwo tugitigirwo ni mundu gwitwo DJ Skyla agikorwo DJ Skyla arutaga wira na kiara kimwe gĩa kũgũrũ wewe na moko mothe meri magũrũ mothe meri weri niki wikaga hihi ni kuhoya ukoragwo ukihoya hihi ni kuhoya ukoragwo ukihoya we niki ukoragwo ugika kiu ni kiuria kia mundu gwitwo DJ Skyla kiu ni kio atwira endaga kuria mundu tondu andu nimemenyeririe amwe nimemenyeririe uru uria wira urute wira wa moko maku kana wira wa thigino yaku ukorwo ngai akirathima wira wa thigino yaku imagine DJ Skyla arathimitwo ni wira wa kiara kimwe gĩa kũgũrũ gwake akagia thukuru thaisi ona wenda entertainment o yothe wende nginya urona macini warie na DJ ndukwaga macini wende DJ warie nake ndukwaga weri niki wagaga na ni wega ona nie ngurie kiuria tiriri weri niki wagaga nigetha wage gucokeria ngai ngatho tuge horo natuorie kiuria aya akikorwo ndarĩ na ũndũ ũngĩ
niĩ na niĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ihinda rĩtarĩ kũraihu. In the next 13 minutes ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca. Ũraingĩra harĩa ha M-Pesa kwa Jijenge sasa, ũraingĩra harĩa ha M-Pesa paybill number, M-Pesa paybill number 3018585 3018585.